nĩ ũrĩa makoretwo matebangĩte makorwo thĩinĩ wa gĩkundi twamera mangĩenda kũrũa na thirikari the best way nĩ mageform through gĩkundi gwakorwo na leaders the leaders acio magoka makona atongoria niĩ ndĩ ũmwe wa atongoria a Kajiado arĩa mahetwo wĩra nĩ His Excellency the President ũcio nĩguo wĩra ũmwe wakwa na nĩkĩo mũthĩ tũka twanyitana na leadership ao na matwĩra mathĩna mao mothe especially mo mabara na rĩrĩa mahire mathĩna mau nĩ ndahotire kũhũrĩra the president na ngĩmwĩra challenge twĩ nacio gũkũ na akĩhũrĩra andũ a CRBC akĩmera ũcio mahete thĩinĩ wa CSR marute wĩra na niĩ na leadership cia gũkũ tuone ũrĩa tũngĩteithia wananchi nĩguo wananchi matige complain atĩ material cirarutwo kwao na matirona benefits na kahinda gatarĩ kanene andũ nĩ makuoja kuona fruits cia mũtongoria witũ wa bũrũri tondũ bara ĩyo nĩ kwanjia gwakwo he bata mũnene mũno andũ kũhe thirikari kahinda na mũno nĩ he bata mũno andũ matwarane na thirikari thĩinĩ wa mĩbango yao o toguo leadership aya marokie maranyonire within a week nĩ njokĩte ground koguo he bata andũ handũ ha complain macarie atongoria moke mamere mathĩna mao